ceceni ya Inooro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Hwaini. Mũtongoria wa rũhonge rwa wathani kũria maabitha a thirikari matikaguoyohio nĩ ateti. Komishoni ya ithurano na mĩhaka kwĩranĩra ithurano ciĩna ũma na waragania. Gũgathĩkwo kwa mĩtambo ya ũkinyanĩria kũhũthia wonjoria thoko-inĩ ya Wangigĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kunyitana na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro Hwaini. Ciarĩte wega thaa ĩmwe maya nĩ mathaa ma gũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken Ohakura. Nĩ njĩtagwo Jabi Wanja. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ okereire mũnini wa President William Ruto kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ararekereirie mũthenya wa ira, akiuga atĩ kũrĩ na mũbango wa kũhũthĩra maabitha thirikari-inĩ gũthoga ithurano. Matiang'i arauga mĩario ya Ruto nĩ ĩigĩte ũgwati-inĩ mĩtũrĩre ya maabitha a borithi hamwe na bamĩrĩ ciao rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũrakĩrĩria oro mũthenya. Mwandĩki witũ Julius Karithi wa Mũnene nĩwe ũratarĩria. Atongoria a rũhonge rwa ũgitĩri matongoretio nĩ minista wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ no Karanja Kĩbico, inspector wa borithi Hilary Mutyambai na mũtongoria wa rũhonge rwa ũtuĩria George Kinoti meyumĩrĩtie gũtetera maabitha arĩa marĩ rungu rwao kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũnini wa President William Ruto ya kuga thirikari kũgerera rũhonge rwa borithi na rwa wathani wa matũra ĩrĩ na njama ya gũkanathoga ithurano. Let us mind our country. There's a country to manage. Ignore these things. Do not be discouraged and do not be heartbroken. Do not be disheartened. We will all be accused of all manner of things. I know that at a time like this during the campaign, nerves are raw, and you know, people are now venting their frustrations, their bent up emotions and disappointments and so on are all now being vented, and the anger is being projected on public administrators. Let us carry on. Matiang'i arauga nĩ mũtino mũndũ wa gĩkĩro kĩa mũnini wa president gũkuithia maabitha a gĩkĩro gĩa thĩ mũrigo ũtabatiĩ mĩario-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa kũiga mĩtũrĩre yao hamwe na bamĩrĩ ciao gwati-inĩ makĩria rĩrĩa ragwetire marĩtwa kuma gĩcigo kĩa Rift Valley. Some of these leaders need to know they can and will actually be held to account at some point in their lives for some of these things. People have to be responsible in the things they do. I can't stand up in the country and point out and say Mr. Gabo is doing ABCD when I have no evidence. So that now inside the public against the DIG in charge of administration. This is irresponsible behavior. Ateanĩri ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ akoretwo agĩtabania mĩcemanio ya hitho na atongoria anene a ũgitĩri na macibũ gũbanga mũbango wa gũtumũra ngahĩha gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga kũrĩ mũnini wa president ararĩ na thĩna o wothe na honge cia ũgitĩri ũrĩ mũtaratara ũrĩa abatiĩ kũhũthĩra kũmakinyia mbere ya kanjũ ya ũgitĩri kana rũhonge o ruothe rũrĩa rona no rũmũthikĩrĩrie. Kenyans need to know this. The government has not mobilized any public servants to campaign for anybody. Period. Chiefs and assistant chiefs have not been mobilized or instructed to campaign for anyone. Period. We do not operate that way. Our responsibility is defined by the law. Thirikari ĩrĩte a Kenya matikagĩe na wagagu o wothe wegemaine na ithurano na atĩ gũtirĩ ũkauma wĩyathi wa kũhũthĩra internet hĩndĩ ya gĩthurano. How can you honestly make claims like those against senior administrators, just sweeping claims that you cannot substantiate, you are not able to prove that these people are having night meetings, they are moving around and so on and so forth? It is unfortunate that is coming from a senior leader.
ngiribotera Inooro TV jitagwo Julius Karithi wa munene. Indo cia gutabania githurano kia muthenya wa kere kiumia giukite ni ciambiririe gukinya county-ini itiganite. Kuringana na commission ya ithurano na mihaka, mathandũkũ 18 ma kura cia icigo iria cirarĩ na macira no matakinyĩte, no commission ĩno ĩrĩgĩrĩire kũmamũkĩra muthenya wa rũciũ. Ndomereri-inĩ ya commission ya ithurano na mihaka ya o muthenya ĩgiĩ meharĩrĩria ma gĩthurano, commissioner IEBC maugĩte maticereirwo mubango-inĩ wa gũtwara indo iria ikahũthĩrwo gũtabania gĩthurano matũũra-inĩ. We have received 4,443 parrots, and we have distributed 3,141. Our target is by Sunday, all the ballot papers will be in their respective constituencies. Kuri maratathi ma kura maria matakinyire bũrũri-inĩ kumana na itũmi ngũrani, IEBC yugĩte nĩ magakorwo makinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matwarwo ceceni-inĩ cia gũikia kura ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. We will receive the last 18 ballots tomorrow morning, and those are the ballots where we had cases, particularly for MCAs, that had not been resolved. They will be received and be distributed. Mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya IEBC wa Fletcher Bukati augĩte nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra watho wa igoti. Augĩte nĩ meharĩirie kũrũmĩrĩra watho wa igoti ũrĩa ũramathire makahũthĩra register ĩrĩa cabithie gũtambũra aikia kura hĩndĩ ya gĩthurano. The commission, in compliance with the said decision of the High Court in constitutional petition number E306 of 2022, shall now deploy the printed register of voters at the polling station where names of voters shall be crossed out after identification of voters using the KIMS kit. Komishoni ĩno nĩ yehereirie mũingĩ nganja cia gũkorwo na ũhotekeku wa mĩtambo yayo gũthogwo nĩ andũ matarĩ na rũtha, makiuga mĩanya ĩrĩa yothe yahithũririo nĩ kambuni ya ũthuthuria ya KPMG nĩ marũngĩtwo. The issue of KPMG audit report, as indicated before, were addressed by the Commission. Majority of the issues were basically related to ensuring that the access rights are actually commensurate with the roles of the users, and these were basically done. Similarly, also, we had another audit, independent audit, technology audit, and the assurance we were given is that our systems are actually good. They are secured. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Gathoni wajihia. Munini wa President Dagitari William Ruto augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ Akenya makĩrika kĩharo gũthura thirikari njerũ magakorwo na ihinda ihũthũ tondũ mwaho wao noguo taũkĩirwo wega nĩ mathĩna ma Mũkenya na kĩhonia gĩa gũtũra. Munini wa President ona gũkĩrĩ ũguo nĩ anyitĩrĩire atĩ Akenya marega kwĩyumĩria na njĩra nene na momĩrĩrie heho na mbura ĩrĩa thiĩte na mbere na kũgũmĩra matũra maingĩ amegũthiĩ na mbere na kũina rwĩmbo rwa mũrigo mũritũ wa mũtũrĩre. Wawĩrwa Nyambura niwe na riboti ĩno. Akiambĩrĩria kwambura kambi yake ya kũmatha kura thikũ ithatũ mbere ya gĩthurano kĩnene, munini wa President Dagitari William Ruto atongoretie batuni ya Kenya Kwanza kuha aikia a kura na ihoya rĩa mũico rĩa kũria rũmĩrĩri yake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ makeyumĩria kwa ũingĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa tambĩtie Laikipia, Naikuru na Nyandarua. Musikubali tuuziwe madharau kidogo kidogo. Mtu asikutunishe ati kwa sababu leo huna uwezo. Mimi nawaambia, muniangalie mimi, watu wa Laikipia, nikisimama hapa William Ruto, mimi nimelelewa nikivalisha nguo ya mtumba, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya siku ya leo. Sasa on Tuesday tunaenda kumrudisha mkono na kupatiana ile 10 ya Ruto. Watu wa Nakuru tuko hapo. Kura ya William Ruto na ya Shagwa. Kwa hivyo timu yetu ya Kenya Kwanza nataka niwaambie Nakuru County
hapa ni Kenya kwanza, si ndio hiyo? Tarehe 9 mwezi wa 8 Wakenya wanaenda kuzika siasa ya ukabila. Wakenya wanaenda kuzika siasa ya utapeli. Na tunasimama mbele yenu tukiwaambia hapa Nakuru ndiyo face of Kenya. Jamii zote za Kenya ziko hapa. Munini wa president na mbuto yake mategutigithiria ruhonge rwa wathani maruorotete makiuga ati utongoria waruo urahuthira maabitha matura guthoga githurano na maroria a Kenya matigetikire kunyitwo migwate ni mibango eno. I want to advise you as a retired civil servant, this is my 4th succession, and during the year of succession, officers of government who are tricked by those who are leaving the office, they are left in tears. Ninawaonya wafanyakazi wa serikali wakiongozwa na Bwana Kibicho na Bwana Matiangi na Regional Commissioner wa Rift Valley na County Commissioner wa Nakuru na Uasin Gishu ya kwamba wao wasilete matata kwa wananchi, kwa sababu wananchi wetu wameamua watapiga kura kwa amani, isipojali nani watamfikia. Ari kaunti-ini ya Naikuru, munini wa president anyitirire ati ndariaria na mithia iri ya kanua iguru ria murugamo wa gucenjia gicukiro kia mirigo ya meri kuma Mombasa nginyagia Naivasha, agitariria mubango uria ari naguo wa gutigirira ati kaunti cia Naikuru na Mombasa ni ciaguneka no tonga wa iria-ini. Vijana wa kule Mombasa, mambo ya port operation ambaye imetolewa Mombasa ikaletwa Nairobi, tutahakikisha kwamba port operation imerudishwa kule Mombasa, ndio vijana wa Mombasa pia waendelee na ajira zao. Muthenya wa rucio ari wa mwisho wa kuhinga mibango ya kumatha kura, munini wa president akambiriria muthenya wake mwena wa Suswa athie Naivasha mbere ya kigomano gia kiharo kia Nyayo na mucemanio wa mwisho wa kumatha kura ngwataniro-ini ya Kenya kwanza ugatafanirio mwena wa Kirigiti kaunti-ini ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV, Jitagwo Waweru wa Nyambura. Atongoria a Azimio la Umoja nimatirihite mihango ya kuhaikia kura gitaro gia Gicũa-inĩ kuria Raila Odinga na mutirithia wake Martha Wangari wa Karũa mahinyĩrĩirie aikia kura matemera o milioni 1.9 makeyumiria kwa uigi na mathure Azimio kuma president nginya giturwa KMC. Atongoria aya maugite Azimio ni ya kuhonokia bururi na kuhingura wonjoria wa utegi wa thamaki uria maugite no gugakorwo uri munyiginyigi wa wonjoria wa Gicũa-inĩ. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria. Gutigarite thiku imwe tu mbere ya gutirihwo gwa kambeini mbere ya githurano kinene Jumaine yukite, mbuto ya Azimio Juma ihungurite kaunti-ini cia Gicũa-inĩ. Odinga akiuga aikia a kura a Faza kaunti-ini ya Lamu, mutirithia wake Martha Karũa nake ari Mpeketoni Lamu, thutha ucio mucemanio wa Kilifi na thutha ucio area cio gutirihira kiharo-ini gia Tononoka Mombasa. Ndumiriri nene ya atongoria aya iri kuria aikia a kura maratemera milioni 2 a Gicũa-inĩ makeyumiria kwa uingi kumathura na kumathurira ari othe marugamite na ciama cia Azimio. Maneno nimeleta hapa ni kupiga mbio la mgambo ya mwisho, manake sasa imebaki siku 2 peke yake. Wakenya wanaenda kwa debe. Je, mko tayari? Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane ya kwamba hii siku inakuja mtarauka nyote mwende mkapiga kura. Ati baba aliambiwa hawezi panda mlima, ashapanda. Ukienda sasa kule Mount Kenya utakuta jina ni baba na Martha. Mtatoka nyumba kwa nyumba, dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango, boma kwa boma, shamba kwa shamba, guu kwa guu, mundu humundu, mtu kwa mtu, wote wapigie kura Raila Amolo. Baba anachukua, na sisi hatutaki kura ya kuibiwa, kura ya wazi ya tumetembea Kenya mzima ni baba peke yake. Baba, wakati huu ni wako, wakati huu ni wa baba, wakati huu ni wa baba, wakati huu ni wa baba.
muangalie baba vizuri. Yuko hapa. Muzoe uso wa rais wa 5. Ni siku 3 tu baba awe rais. Sasa ni kukumbushana, si ndio? Kwamba Jumanne asubuhi mtatoka kwa wingi mpige kura ama mpigi. Odinga augite a Kenya ni anogu urito wa muturire, akiuga Azimio iroka kumaura, nake Karua akirira aikaria Mpeketoni ugitiri wao rungu rwa Azimio. Wakenya wengi wananiambia mimi ya kwamba punda imechoka. Punda imechoka na kubeba mzigo, sio? Sivyo? Sasa nasema tarehe 9 wiki ijayo tunataka Wakenya wateremshe hii mzigo chini. Mko tayari? Mko tayari? Mupige kuvenwa atekoria nisia maingi. Yellow fever iliisha. Hatuna yellow fever huko. Huko ni baba na maka. Direda kumwera ngurani ya timu iswigire ne tamuthenya no tuko. Wegitere na kuthura baba na Ngwataniro ino yugite Odinga athurwo ni agakinyaniria miako ya mabarabara, utambia wa mai na utonga wa iria ria uhindi ni ukamathirwo aikaria gicua-ini na bururi-ini thirikari. Hapo ndani kwenye maji mengi hapo iko corridor. Naitwa the tuna corridor. Ile samaki ya tuna, milioni na milioni ya samaki. Wa China na wa Japani ndio wanavua hizo samaki na kupeleka kule kwao. Tutaleta meli ya kisasa, barafu inatengenezwa hapa kwa mtambo, meli inaenda nayo huko ndani maji mengi, na vijana wanavua samaki mingi wanaleta hapa, na kina mama wanapata ajira mingi hapa kweli hapa. Mbuto ya Azimio igitire hakambini ciayo gicua-ini ikiuha ngoro ya aikari a Mombasa riu yatigia mucemanio mwetu wa kibururi kaunti-ini ya Nairobi Jumamothi ino, na thutha ucio itigire aikia a kura makiria ma milioni 22 itua ria mwerekero ria bururi ukuoya thiini wa miaka 5 yukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Tononoka Mombasa, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Na twambe tuikirie oro hanini ni tugucokereria na mage maingi. Lero ni lero. Tarehe 6 Agosti barabara zote zitaelekea Kasarani. Vijana mko tayari? Kutakuwa na shamra vigelegele na hutuba moto. Ni mkutano mkubwa zaidi wa Azimio la Umoja. Njooni tujumuike na Mheshimiwa Raila Odinga, Martha Karua na vigogo wote wa Azimio kuanzia saa 4 asubuhi. Njooni tukamilishe kampeni zetu in style. Fikeni nyote tumbariki baba na Martha. Leo ni leo. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 20,990,510 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Adwala kipya nitiramuhoya na gitio mweri wa 8 na mweri 9 muhe kura cianyu nigetha turi hamwe tuhote guthii na mbere na guthondeka Laikipia itu. Nigetha tukorwo na mai ma gututeithia micini itu, ona ma kulima, ona ningi ma mahiu maitu. Oho nitugukorwo githondeka mawira 50,000 na gu support biashara citu. Ni undu ucio no ngikuri na gitio kinene mwendo wa Laikipia uhe kura yaku nigetha twi hamwe tuthondeke Laikipia itu.
Kagucia nä atwarä tũrahingå rwo borithi nä egå rehera maĩ ma kå rä ma na nä akuongerera basarĩ. Kagucia nĩwe ũrarora maũndũ ma atumia na yuthi. Nĩ niĩ Kagucia ũrĩa ũrakũhoya kura yaku mũndũ wa mũkũrũ-inĩ ũndwe mũjumbe waku na kĩama kĩa UDA nĩgetha nyongerere basarĩ nĩgetha ciana citũ ciothe igakoragwo ikĩona basarĩ. Njoke ningĩ thondeke maĩ ma kũrĩma thĩinĩ wa matũũra maitũ nĩgetha tuone irio cia kũrĩa na ningĩ mũkũrũ-inĩ nĩ rabatara mũgambo wa kũmĩaragĩrĩria. Ithuĩ tũragucia mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Nĩwe tũracagũra. Tũgucie mũkũrũ-inĩ na Kagucia. Kimenyithia kuri aikari a Nyeri County othe. Njĩtagwo economist Peter Munyiri na nĩndĩramũhoya kura cianyu mweri 9 wa kanana nĩgetha tũrehe ũtungata ũkũria na waragania thĩinĩ wa county ĩno itũ, ũrĩmi witũ na mbeca ciongerereke, tũrehe mawĩra ma mbeũ njĩthĩ iganda thĩinĩ wa county ĩno itũ, ugendi witũ ucoke, thibitarĩ citũ tũtigĩrĩre nĩ irathondekana na nĩ iraheana nginya ndawa, tucoke turehe waragania thĩinĩ wa mawĩra mothe marĩa magũkorwo makĩrutwo nĩ county government ya Nyeri. Ngamuhoya kura cianyu mukoimĩra turehe ũgarũrũku kũhĩtũkĩra economist Peter Munyiri ũrĩa no ta Mwai wa Kibaki. Asanteni. Ndamugeithia aikari a Kiambu Town constituency. Hamaretwa makwa njĩtagwo Joseph Njoroge Thuo, nĩ niĩ ndũgamĩte gĩtĩ kĩa mbunge na tigiti wa mũndũ kĩũmbe kana independent. Nĩ niĩ ndokire ngĩmũhe mũtu na nĩ njokete kĩwanja rĩngĩ nĩgetha hingie ciĩranĩro iria ndamwĩrire. Nĩ ngũmũthondekera cukuru, nĩ ngũmũthondekera mathibitarĩ, nĩ ngũmũthondekera barabara, anake aitũ na airĩtu nĩ ngũmethera mawĩra gũkũ na rũraya, na nĩ ngũmũhoya na gĩtĩo kĩnene mũkahe kura cianyu tarĩki 9 mweri wa kanana nĩguo ngatuĩka mũmbunge wanyu. Ngai wa moyo amũrathime. Na Ruto nĩ kuoya ciangi nĩ gũthimĩra. Mũhũranĩri gĩtĩ gĩa president na kĩama kĩa UDA William Samoei Ruto na mũtirithia wake Rigathi Gachagua nĩ maragwĩtĩra mĩcemanio mĩnene ya kũhinga kambĩini cia 2022. Ni kuzimia ama ni Kenya kwanza? Mishemanio ya mwisho ya William Ruto, Rigathi Gachagua na atongoria a Kenya Kwanza ni ya Saturday no ya tariki 3 August 2022 na ĩkanjia kũrĩa Suswa Narok thaa 3 cia rũcinĩ, Mai Mahiũ Nakuru County thaa 4 cia rũcinĩ, Nyayo Stadium Nairobi County thaa 6 na Kirigiti Kiambu County thaa 9. Ngai amũrathime. Umirai tucire. Mũikari wa Gatanga nĩtũgĩnagia thĩ mweri 9 wa kanana tũiyũrie kura kĩondo-inĩ kĩa wakiri Edward Mũrĩu atuĩke mũmbunge witũ. We mũikari wa Gatanga, mathĩna ma Gatanga nĩ ũnjĩrĩte no kanjĩra atĩ Gatanga mũtinde mũteti mwere mũtongoria, nĩkĩo ndĩrakũhoya kura yaku mweri 9 mweri wa 8 na nĩnjũĩ twanyitana moko nĩtũgũtoria. Njĩtagwo wakiri Edward Mũrĩu, ndetha gĩtĩ gĩa Gatanga ta member of parliament na kĩama kĩa UDA. Wakiri Edward Mũrĩu MP wa Gatanga mwaka wa 2022 arũgamĩte na kĩama kĩa UDA na nĩarakũhoya we mũikari wa Gatanga ũkeyumĩria rũcinĩ rwa tene kũmũikĩria kura. Wakiri Edward Mũrĩu, gaka nĩ gaitũ. Mũrĩega andũ aitũ, nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho muno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga the Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩ wĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Mũikari wa Murang'a nĩ niĩ ũiraga wa maĩ, nĩ ndĩrakwĩhoya tũnyitanĩre tũcokie riri na ũtonga wa kaunti itũ.
Njĩtagwo Martha Wanja na nĩtũkenete mũno ithuĩ andũ a Ithanga nĩ tondũ wa gavana wa Iragu wa maĩ nĩ gũtwenjera maĩ tukahanda tukagĩa na irio tugagatwĩkĩra mbeca mĩhuko nĩkĩo tũrauga gũkũ Ithanga wa Iragu tosha. Njĩtagwo James Mwangi wa Maina chairman wa Nyanjigi Irrigation Project ĩrĩa yambirie mwaka wa 2003 no wa Iragu oka nĩguo ĩrokerire na rĩu nĩ tũrarĩma ithuothe gũkũ na rĩu tũrauga wa Iragu tosha. Na gĩtĩo nĩ ndakwĩhoya ũkahe kura yaku ya gĩtĩ kĩa gavana. Ngai atũrathime twaũre mathĩna mothe Murang'a. Murega aikaria Nyandarua gĩtagwo Julius Macharia Kanyita mwarimu ũrĩa ũramũhoya gĩtĩ gĩa seneta nĩkoretwo ndĩ mwarimu mĩaka 14 gacoka gatungata arimũ othe a Nyandarua mĩaka 10 nĩngĩkũria ũkandirikana tarĩki 9 nĩgetha hote gũtungata thĩinĩ wa Nyandarua na hote gũkorwo ngĩrora mbeca cianyu ũrĩa iratũmĩka nĩgetha mũikari wa Nyandarua aikare mũndũ mũkeni. Rauga Kaba Kanyita akore mũtongoria ta seneta wa Nyandarua. Arutwo marauga Kaba Kanyita, aciari makauga Kaba Kanyita, arutani othe makauga Kaba Kanyita. Nĩtũhetũkĩtie Kanyita ta seneta wa Nyandarua. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos. Maiharurukaini cia Abadeas, gurumoini cia Joeshito, itua banuru cia Mashani, kahua, iria na mage mega, neguithirania riu, na waithira, muithirania, farodhi wa urimi, muteteri wa murimi, na murwereri wa ihoto ciaku, tuithiranie cia urimi, biashara, akuru, athuri, atumia, behu njĩthĩ, ona twana twito, iratathini, arĩ harĩa mũhuro na gakuo gatune ta nyanya, rĩtwa rĩrĩ, Evelyn, waithira, Muithirania, Woman Rep, Murang'a County. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Nyeri na Jerry, ikeria Jerry Jori kurata Nyeri Woman Rep 2022. Nitugacirithie biacara hamwe na Jerry Jori, o agituteithagiriria kumenyerera githomo gia ciana citu na rucio rwao, no theru wa maria maturigiceirie. Jerry Jori ni agutigirira arimi a Nyeri ni mugukorwo na magetha maingi, na o ni kuga mbeca ni ikuingira mihuko kwa uingi. Reke Jerry ambaterie gikiro kia miikarire guku Nyeri na anyite guoko aria matehotete. Nituhimbirio garuruku na tuthure Jerry Jori ta Nyeri Woman Rep 2022. Nyeri na Jerry. Muikari wa Mwea ni ngwenda gucokeria ngatho nyingi cia mwanya ni undu wa miaka 5 raheire utungata, miaka ĩrĩa turekire maundu maingi na mabata, na ni ngukuria o ringi ujokie miaka 5 nigetha tuhote kurikia maundu maria turambiriirie ma barabara, ma mathukuru, morimi witu wa mucere ona mogiteri. Ngwire ndi na kiama kia Jubilee na haria karatathi-ini ka ballot ni wa mwisho pio, ritwa riakwa Josephat Kavinga wa Cira nĩrĩo rĩa mwisho ni undu wa wira njuge 5 tena. Kavinga wa thayu 5 tena. Ni undu wa wira Kavinga 5 tena. Thirikari ĩroka ĩtongoretio nĩ William Ruto ĩna mũbango mwega mũno wa gucokeria mũrĩmi gĩtĩo gĩake na kuhakikisha ati mũrĩmi ni anyita marihi ma gutwarana na thithino yake. Nikio turathondeka mũbango ũretwo GMR, Guaranteed Minimum Return. Thirikari ĩige kĩgĩna kando gĩa guteithagĩrĩria mũrĩmi rĩrĩa irio ciake itanakinya bei iria cigwithanĩirio akongererwo nĩ thirikari. No turabanga kũringana na tuiguithanĩtie na arĩmi, kahũa kilo ĩmwe gatigana thiĩ ya ciringi 150. Macani bonus ndikanyihirie ciringi 70 na iria ndikananyihirie ciringi 70. Mucere, muguka, miraa, avocado, macadamia na irio nyingi turimaga
cio wothe nĩ igũkorwo mũbango-inĩ ũcio wa GMA. Andũ a Kirinyaga nĩ ndamũgeithia kuothe mũrĩ. Marĩtwa nĩ Joseph Ndathi, ũrĩa warĩ ngavana wanyu wa mbere kaunti ya Kirinyaga. Na ndĩroiga mweri 9 wa kanana mwaka ũyũ wa 2022 tuthiĩte gĩthurano-inĩ, na nĩkĩo ndĩramũria ndĩnyibĩtie mũno mũkaririkana gũthura Ndathi mũthenya ũcio, tondũ Ndathi nĩwe wambĩrĩirie wĩra mwega kaunti itũ ya Kirinyaga, na nĩkĩo tũrakiuga mũtũcokie wĩra wothe mũrona mwega kaunti ya Kirinyaga nĩ ũrĩa Ndathi ambĩrĩirie, na tũkoiga wĩra no mwene, na andũ othe Kirinyaga magacoka makiugithanĩria atĩ mũndũ no Ndathi. Ndĩrarũgama na kĩama gitũ gĩa TSP, rũri rwitũ nĩ Ngoro. Ndathi wĩra no mwene. Athuri toraiga nĩ kagombe, tumia tokauga nĩ kagombe, na yuthi torauga nĩ kagombe, eruto yudie kagombe. Mtatupatia huyo kijana jameni, na mimi nawaahidi nitamshika mkono. Tumia tokauga nĩ kagombe, na yuthi torauga nĩ kagombe, nĩ ruto yudie na kagombe. Andũ a Nyandarua nĩ ndĩramũria na gĩtĩo kĩnene mũkaumĩria gũthura nĩguo tũnyitanĩre na inyuĩ kũhota kuona magetha maitũ mahotage gũtũhe mbia ona mũico wa mwaka torĩa arĩmi a kahũa maheagwo bonus. Tũhote kũmũmathĩra utonga ũrĩa ũkũingĩra mĩhuko-inĩ yanyu. Mũthuri ũrĩa ũngĩhota gũtongoria Nyandarua itũ nĩ Waithaka wa Kĩrĩka. Jeshi ĩrauga kaba Waithaka wa Mwangi Kĩrĩka. Laudi ĩno tugĩte kaba Waithaka wa Mwangi wa Kĩrĩka. Andũ a Ngai ndĩramũria mweri 9 tũkĩre tene tũkindĩre njamba ĩno ya wĩra. Nĩndakĩmwĩrĩra kũmũtungatĩra na njĩra ya waragania, na njĩra ya ũigĩrĩrĩku o ta ũrĩa ndanamũtungatĩra hĩndĩ ĩrĩa ngoretwo ngĩmũtungatĩra. Wabenduru ya Wamuratha. We mwega mũikari wa Kiambu, njĩtagwo Ann Wanjiko wa Muratha, mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa Women Rep Kiambu County na tigiti wa UDA. Na nĩndĩrakũririkania atĩ karĩkono karĩa tũtwaranĩte nawe karũgendo tũkĩaria ũhoro wa ũigĩrĩrĩku wa family na ũhoro wa kũhonokia mwana wa kahĩĩ ũrĩa nyarirĩkĩte mũno thĩinĩ wa Kiambu County. Ndĩrakũhoya mweri 9 mweri 8 mwaka ũyũ wa 2022 ũgokĩra tene. Wakinya harĩa marĩtwa makwa nĩ mana Ann Wanjiko Mogo Muratha, wakinya hau mũico arama yakwa nĩ wheelbarrow na harĩa mũico ũthiĩ ũhũre tick. Form nĩ bottom up na wa Muratha ako chonjo. Mzai, ndio umepangaje tarehe 9 mwezi wa 8? Ujui ni holiday? Ala, leo tarehe 8. Starehe. Aje sasa mzai. Sikiza, tarehe 9 mwezi wa 8 asubuhi na mapema ni kupigia baba the 5th kura. Kabisa. Universal healthcare. Si kila mtu apate health. Kabisa. Hadi mabibi wako 5. Hawacha utani. Basi itabidi turuke mapema. Mimi nakwambia kupiga kura ni papa. Get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Orĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩguo kũhũthia njĩra ya gũkinyĩra agũri onjoria na arĩmi ndũnyũ-inĩ ya Wangigĩ mwena wa Kabete nĩ mahĩmbĩirie wendia na ũgũri makĩhũthĩra mũtambo kana mĩtambo ya kĩrĩu. Thutha wa gwĩkĩrĩrwo wifi ndũnyũ-inĩ ĩno, onjoria rĩu manĩkagĩra agũri indo ciao nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kũrĩa mũgũri arĩ mũciĩ kana mĩhang'o-inĩ yake angĩgũra indo ciake kuma kũrĩ onjoria matiganĩte na cimũkinyĩre cirĩ mũrigo ũmwe. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria.
arimi na onjoria matuire mahoyaga gwakirwo ndonyo matura-ini niguo mahotage kwendia magetha mao na ihenya, no onjoria na arimi kuma ndonyo-ini ya Wangige Kabete magicenjia meciria maya na kuhimbiria njira cia kiriu cia kwendia indo ciao kuhuthira ng'enda cia kiriu. Indo citũ nĩ ithũkaga tondũ turarĩ na wifi nĩ kwaga agũri, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩ mbere tondũ twĩ na wifi nĩ tũrĩhotaga gũikia indo citũ online, customer makona. Ngendagia kĩndũ o ndagĩita, okorwo nĩ ndania ndaita ndĩ mũrĩmi ngaita na ngamĩkĩanĩrĩra o hĩndĩ ĩyo nĩgetha ngacaria market. Kwoguo nĩ ndĩrona atĩ ndiĩtindaga ngĩte indo ciakwa tondũ tũrindira na marigũ tũkarindira na nyeni, na rĩu nyeni ta icio nĩ cia gũthũka. Rĩu nĩ ndĩrona nĩ tũgũkorwo tũ harĩ hega tondũ tũrĩendagia kĩndũ through internet na ndĩkĩrĩthiaga tondũ ũrĩtangathaga mbere. Thutha wa kũgathĩkĩrwo mĩtambo ya wifi ndonyo-inĩ ya Wangige na gũthomithio ũrĩa marĩhũthagĩra thimũ ciao cia moko mĩhango-inĩ yao, rĩu indo ciao macianĩkaga ng'enda-inĩ kũrĩa macemanagia na agũri ĩmwe kwa ĩmwe, na ũrĩa ũhotaga kwaria na onjoria matiganĩte na akamagũrĩra indo iria icokaga gũturanĩrwo na gũtuĩka mũrigo ũmwe o ta ũrĩa angĩka rĩrĩa okĩte thoko, na rĩu maya mothe ekaga arĩ mũciĩ kana mĩhango-inĩ ĩngĩ. Tũgũcoka twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo website nĩgetha arĩmi aitũ na andũ a biacara citũ maramie market yao, atĩ wĩ gũkũ nĩ ũkũhota kwenderia mũndũ ona wĩ Nairobi agagwĩtia indo through internet, watwara indo icio kũrĩa Nairobi kana o kũndũ kũrĩa mũgũri angĩkorwo arĩ. Hũthĩra mĩtambo ĩno, onjoria marauga nĩ meheretie broker arĩa marathaga thogora wa indo na kũhota kwĩyenderia indo ciao na thogora ũrĩa maiguithania na mũgũri, na o hau makahota kũgathĩrĩria magetha mao na kũnyitana na agũri aingĩ kuma mĩena yothe ya bũrũri, kũringithania thogora, gwĩtia indo iria citonekaga thoko-inĩ ya Wangige, ona rĩmwe gũtwara indo iria cirĩ thoko-inĩ ya Wangige kwa ũingĩ kũndũ kũngĩ. Kama niko na customer atakuja, customer tutaongea nayo kwa kutumia yeye vitu wenye napiga picha na nitumia. Sasa tigũkorwo na broker wo ũrendagia kĩndũ gĩaku kũringana na ũrĩa we ũrenda, hatirĩ mũndũ ũringagĩrĩra biacara-inĩ yaku. Weko njahi nĩ igana kana 130, hatirĩ mũndũ ũkendie we wetie we wita we mũnyoretia we nĩ 130. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ atĩ ũroka na ciringi 90, ũcio nĩ broker. Matanya nĩ kweheria mũhatĩkano ndonyo-inĩ na onjoria makahota gũthondeka baita nene rĩrĩa ũmwe endia indo ciake ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũgũri na kũhota gũkinyĩrana na agũri aingĩ a hakuhĩ na kũraya, makĩiguithania ũrĩa kĩrĩa ũmwe arenda kũgũra kana kwendia gĩkũmũkinyĩra hatarĩ gũcererwo. Nĩ njĩra ĩrĩa rĩu yeheretie mũndũ wa gatagatĩ ka mũgũri na mwendia. Arĩmi mĩgũnda-inĩ makiuga rĩu nĩ marahota gũthondeka baita nene nĩ gũkorwo nĩ marendia indo ciao ĩmwe kwa ĩmwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndonyo-inĩ ya Wangige Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.